cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mona ule unanga utandele ojera Mo mufi ole unasika ikaganda Anako niganelia ado akujaura Oi woyora kenje kaurugone kema Nale langwere teneta kegeira nakareka Utire hito gato mamweza keite maidori Stera Joria, Kayana wito na yora ido kigonedo. Kaye modo goitere tataya dumu. Nindere awale na yonda liogeti na tinia. Oi woyora keje kaoru gwane kema. Kare yangu erete neta kegeira na kareko. Otire vito gato mamweza keita maidori. Igo tule nyoke manya kore wendama Nanirenda gotika gwethina na gikeno Oi goi oranje kaoru gwane kema Kare yangu erete nitakegeira na gareko Otire vito gato mamweza keite maidori Ndogera kumenya Kijuria joni wa indolera ngaraine Kana ari ungekarekererio kekwatika Oi woyora keje kaurugone kema Nare yangu erete nitakegeira na kareko Otire vito gato mamweza keite maidori Mano kanirika Oi tokiu mamo sieto kataonie Madelira no enda gutoro mwitaga mami Oi woyora keje kaoru gwane kema Kare yangu erete nitakegeira na kareko Utire vito gato mamweza keite maidori Ndinde mururire Terawiri tegoro manyakora diatia Tano mara inyako auro kirioro wetu Moi woyora kenje kaoru gwane kema Kare yangu erete nitakegeira na kareko Otire vito gato mamweza keite maidori Ay, ay, ay. Sogereria na madi mweru.
Good afternoon, etagwo John Dimathia, the late Baba Shiko, goko ni kwa Inoro FM. Ane mushie wotu ginota na tabarira nere yota neire. Tuwirega ini o muthenya wa ira mathaa kendo mahana oguo kendo mundu arora. Ari kwa masari athie nako. Athiete thoko. Kororo 1 2 3 kororo atia muthuri thai. Niaje? Ndio kuitheka. Tunaona ni salimia vibaya. Idhoria. Ora kauni atakite te kwerotea. Idhoa suguruma. Dukorona kiria. Rutu tierega ine. Yes. Ya gutigire guku makite. No. Baina. Na kitu kiega. Wewe ni mtu mbaya. So you love me that much? I do. Oh. And I always do. Mwahi kogu na godoni. Rahugagio. Tadarariki. Wamaka. Nimona joya. Nimona joya. Athire to ni hinya. Ole to ni hinya. Urathire ku. Ulienda wapi by the way? Marima. Ulisikia uko kwaje sasa na feel aje? Good. Now you good? I am very good. Thank you. I thank the name of the Lord. Koja ndahura thimo ndaigwa we muteja ri. Ndarigwa wo. Ono by the ni raje thete. Ndahura mathimo maita mainge. Afrikire ya mundu ngi kihura. No sawa. Ukuhe ginya ya mwiri tu avira. Just in case. Ni wako. Ni wako. Ni wapi? Ajere. Ajere. Ni kwenda. Nataka. Just in case, but thank you so much. Yes, you're welcome. You're such a you are a wonderful friend. I must take you are a true friend. Thank you. And I admire our friendship. Thank you so much. And I like the fact that I can trust you again. Thank you, baby. Yes. Yeah. Hey, you are a nice one. And you know kidanie. Kino ndakira no kugio gate ni. Kamwika na geta dadu acio. You should know people. Nagirwo muno. Ni marajurithia tiri. Orukaga na buki eno ri. Abataga nyabataga icio na ni aragia uru. Eko. Masoja marajuragia eko mwene. Eko mwene riboti eno. Ciria eko mwene riboti eno. Ndamera ona ni ondarehe gwake. Hari nyumbere akona fio. Aje kubu ni ukangaga. Magoni. Na nekitare twakuona. Ndamera ni tukaga nake. Nyura tathagire. Kio arajeru hiyo hajirie nake. Ndio ruta indo ciothe. Nilitoa vitu zangu zote. Katoa ID. Arabia haezi scan. Mwisho ukashika simu. Nyoni ekoro tikaraga. Nilihonire. No ni tikuru. Tikwega. Tikwega kuo. Tikwega kuo. No na ndukire mundu mwega joy. Yani kiarigio ro kiwa nikio kiarigio. Neke ninge. Yani ndakona ngara indo cia kugu ndasinia na hau kianda. Wareherwo ku iguru. Ukara akora ihu. Ikara matuine. Floyo de daihu. Ari 7th floor. Ndoke Julia kana ndrakije. Tikoda nikio ndakena nigukuona. Akuhejitirwo githura. Asa ndungiitwo we na ni raitirwo. Ni reke ngwire. No mkwari utuku. Ingikaumira bara. Nwagiagiro. Ikamenya kuri aruto tukuingirire. Kwanyu ni kuru we. Ndona kabara ciothe ihana-ine. Unariga kuri ukugereire. Na gutire pini, kwa gutire pini. Wezi ukiwa na pini. Ati nasema kuna mahali ulipata watu wako na moshi mingi. Na we musane ukire wasihe na guku guothe. Ndoni mundu itogereire handu. Ndakuhereria wo. Amerea. Aho. Majama. Hapo wewe si wa area. Unatakaje? Na nataka kutokea hivyo. Ile barabara ingine ya kwenda huko. Jera soga nayo. Mpaka mwisho. Usiangalie nyuma. Kuna kuangalia nyuma. Lakini ndikie metaro. Dhama ko ndugu joy. Enyo pa kuhanana. Enyo pa kuhanana. Bro tisio ni kuhanereirie. Wewe wako ikara matuine. Ni jikara kwa ni kikara kwa miai. Githoro nyumba cia hanana. Arafuka kwa madha mahasa pale. Ona kia bata stairs ni bro tisio ciothe. Wago kukura rugo pirao. Bata second floor araruga na thitobu. Dogo. Ngira karanga jugo karanga. Ukiraruga ka nguku. Menungu igatukana.
Uratukanirwo. Tukanirwo. Mwana mwena wa motho ru thadi furo. Mwena wa motho ha uguo. Akani bachara ikara ko. Ndakora gambuti hau nja. Siranuga. Sanuga hau. Utaira miako. Mwira ni cenjagio nyamu. Sanuga hau. Yo tuzambiria gwitu. No kwatukana minungu yo yothe. Aria kwiko kwira guo. No gwaku ndirakumenyire. Ndakinya haria ndogo ndakora empty hau murango-ini. Kara empty murango-ini. Suva cia nyingi. Empty. Mithemba yothe. Uramya ati kungi. Ndabe ati kono ti kungi. Wa gaceri ni guku. Arafu ri. Ati uratungirwo ni gaceri gakwa kena ati tukire kwena gutu kena nguo ya thiini na ndanene tagi. Ni gatungu. Kana kautokega. Kagorire gakuo kangi. Agorira gaceri guo. Nani gokete oge. Gakuhe gatungu. Kena na vi. Kari kamo gikunjo gaka. Kena na vi. Aja anko. Nakuona gatiki toko. Mimi ni gaceri. Ate ndaria ringi uria mwana wakwa araragia ndaria uria kwaragia. Anko. Yaje. Mimi ni gaceri. Nakuona gatiki toko. Kena maitho matune muno. Ciana cia mwana wakwa araragia. Niguo hana. Alafu niki kiukira ndio ndiroka gwaku joy. Tamaka tiga gutu. Acha. Chimu nini yake iroretie na nja. Utokagira nyumba. Ndacoka kundehera indo in case ndarigana ni indo guku. Utokagira nyumba. Ka ndainuka guku tafadhali. No. Ndugacoke kurehe indo na ndukanakinye gwakwa ringi by the way. Kwa nini sasa? Never. Usiwahi kanyanga kwangu tena kijana. Na mimi ni Fred. Usapana unakuja aje hapa kuniibisha wewe. Unasema aje mtoto wangu wako na katambi ati alikuwa amefugwa suruali. Wewe. Chunga sana mzai. Hata ningejua ningekunyokea huko wewe ndio upate adabu. Kiria kanu akau. Mwiso ri. Ndari ria mbere kuona nyumba cia gorofa cia mabati na maturamu. Ino harakuona. Nyumba ya gorofa ya mabati. No kigure kiria. Kigure tuti twegega. Ngoma. Tiora oikaragira mitungi na beti. Ogone koina na muci wa tugino thana jira wojoe wa bacaria. Enda wojoe. Na yinya na ikatha tawani. Omenya twina kindu gitagwo mbeca cia changamukia Krisi na mbeca ici turakunengere ni tondu ni ukorocoketie ciuria nyingi muno makiria cia changamukia Krisi. Ciuria ici ni ciuria cigimaini na Inoro FM ni ukurio no ndungiuri ciuria citegemainie kana citakuruhanite na Inoro FM ndukuigua ukiuria kana njui karagithura kana ndaikaragithura yasa ukurio atiriri Inoro FM ri riandikagwo INORO kana ni INORO ciuria huthu muno makiriria uwi wona wacokia kiuria the correct answer ukanegereria ciringi kana pointi geragania ko haria ja ugoka na kindu gitagwo ukaheyo pointi kana rimwe. Okay. Wona wanyita kiuria kiria gitabatie ukaheyo pointi 50. Uy, akimina mwana babu. You can't do that. I'm coming back to that. Ayo no kinyago sabi. Wewe jabia. Isono. *236 *2# ucokie ciuria na ndugacokie kiuria kimwe ucokie horere cokie ciuria nyingi turekwa hotekeka nigetha maundu maku makorwo makiagirira na twakwagirira ukorwo ukiagirirwo ni mahinda because we are giving 10,000 na tugucigania na gatagati hari na mundu tukunegereria 5,000 na tucoke tunegereria ungi 5,000 we ukugwira ha na no mutukenie wigue twaneana ciothe 10,000 handu hamwe. Orahinya *236 *2# nigetha maundu maku makorwo makiagirira na ukorwo we fiti tena sana mundu gwitwa Jomo Wanyathira. Yes. No wega nyambe guririkania horo iye jipange na view sasa. Jipange na view sasa kuja. Gwiri andu thaa ici kiru maranegererio kanya kiyo muno gakwihotanira muthenya ciringi 50,000 na togo bika 500,000 and because by the way kwina ginya milioni 2 no wega subscribe kwa view sasa kugerera pay bill number ya 724177 na namba yaku
yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi toria kwa hotekeka niguo korwo wina mweke wa kurora thinema nyingi ona wa kwihotanira. Nejitikire negative ni BCLB license number ikanegererio ni 0000276. Onamburo kairete inoro noyo era sinamu inoro Gunegererie kanya kega muno makiria ga kwihotanira na Pepsi. Gunegererie kanya kega muno makiria ga gukorwo ukihotanira na Pepsi because adoni marehotanira muno makiria na Pepsi. Imagine nyurehotanira ya time na nyurehotanira bundles ona ni ukwihotanira ginyagia kindu gigwitwo airtime kana cash money kugerera Pepsi. Wona wathie duka-ini iri kuhiririe kana gukuhiririe wona wagura soda yothe ya Pepsi ni flavor yothe ya Mirinda ni Mountain Dew ona kana ni kindu gigwitwo Sting energy drink kana 7 up onehu wona wanyua soda ici cina gikuniko kia golden na gikuniko kirurungu rwakio kwina kindu gigwitwo code ya namba 6 na namba ici 3 nicio cikuite either airtime bundles kana igakuwa ki mbeca vari urabatara kuhinya *459 *3# coka wikire code yo nigetha maundu maku makorwo makiagirira wiro kana kuyotanira airtime kana ni mbeca ona kana ni kindu gigwitwo bundles. No ginya ukorwo kinyetie miaka 18 na ririkane no ginya ukorwo na line ya Safaricom nigetha ukorwo kigira kitaitani giki ni free of charge because urabatara kunyura soda yothe ya Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi ni tukine BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ndirami ari moni urituhagirwo ni maundu no kage stress no riwo menye my mobi nirakuherwo ni rwaginyagia 2020 gikono wandikitwo ni thirikari. We muthigari we mwarimu wandikitwo ni thirikari ukurabatara maratathi kana revalues kana payslip niguo negererio gombo ansa irabatara guko kwiyandikithia niguo heo gombo ya hina ya my mobi civil servant emergency loan irabatara kuhura *531# na ogwetio retoria yaku wetio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givande gia bururi no wiyandikithie ihinda riothe no tuko kana ni weekend na thutha wa mathaa 24 kamukira runi rwaku ni *531# na marihi ma gombo yaku ni mahuthie because irarego kuma mushara-ini waku wa mwisho wa mweri ucio rumirire. My mobi ni kui cash bila drama uko shorted kabisa. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Alright, thank you so much. Njira yao kuiru ni huthitio muno makiria ugithie handu ne gikogithia kana njira igwete na njira horeru to guthio roguo bwa nikituna kunegereria Wigo ina matereba mathuri mena wihokeku na mena ginya wigiririki sawa sama yani no wigotire Wigo thini wa kindu gitwo Play Store kana kindu gitwo App Store. Download app ya Wigo kana utume kiugo Wigo kuri 20425 wabi gwikuo no shaba ririkana wana wathi thabari ciaku na Wigo wita customer we ni uranegererio cashback. Wigo, let's go. Kabaro rabita rere no gebi no wesire rere smile for me Jamaica. By the way derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandoba mia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandoga mia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka. Thank you guys tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungere kanguru mane enjesoe modo ireri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere
niwe modo ereri kanderere kokanyiterere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Mancheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nokionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro tago mudogo etwa Triza Wamboi rebaro thaka muno makeria rwetagwo derere kokandirera ndira kuigwa kana ndiraigwa instrument icio tazikuji hapa tuko hapa tuko mbali sana tuna mugani muthenya wa muthi uyaza atukutuerere wiki no ri na muthenya wa muthi tobe tuire trufe na muthoni by the way congratulations mother 72 congratulations ni akire wega na rathimo nituzokere congratulations aterere congratulations buwe name content ira gutiga uroga meta binyita maidi tiga maja trufe na muthoni toka nje mother 72 hours congratulations tiako higisa na githungu sino muni akoragwo na congratulations muri akoragwo na ciugo cia githungu thona kariwe ni wenga wanjoroge ile muhingicaga uhingicago ni iriku utakiu congratulations ate congratulations agiuga wega mbere uguga atia ni kihingicaga seriously congratulations congratulations Q arutako Q Q na T ni undu umwe congratulations uga congratulations sawa basi wewe fata tukohongera ti hongera si mkono wa buriani wetu vena tumbe mother 72 hours hizo masani mengi sana challenge ya hadi gihota mathaa macio mseni maigi mother 72 ko wikite atia mathaa 72 ndo matari mega taru tungitu gwika challenge we ekileo ni gukorwo we ni endete gukonserve environment ruwe gitwa gwikari gwika challenge yake ukienda gutuika ru ni kwenda kuingira Guinness Book of Record ni ati ugika dire undu ingika ndu ugigwatira utire no rakinire solo mathaa maku nduraine kuina no nyine no na ndigekirie mathaa matandatu na mene ndisi huthagira asa ti ndio iria huthagira ndukirugama mathaa mau mothe kurugama no nugame mathaa maigana no ndinauga kwindi kurugama na kwina ni maundu tofauti ndio no nyine jikarite thi kana twehe challenge ya walk mbugo tugithina ko tuthiginya thika mwinagu nawe niguo ki
maundu maria tangihota tige kuigirira reke mwana ucio we no ahote na nikio arenda gwibunjira record. You know that nie pia alikuwa amevunja ile ya 48 hours. Yes. Na hakuna haja ya kujiekelea vitu hauwezi. That girl is a hero. You cannot even compare ourselves with her. Yeah, let her be. Tire compare. Need kwenda ni hapa. So getugigiro roria buthu. Tiro kuna roria buthu hau thikarudi. Ndijua muno thiko ici. Niki? Yo guo. Igukura. Kari kwenda. Akora na riti. Congratulations. Nigukura. Anyway, Trufena, we wish you all the best, mama, and may the Lord bless you. Yes. Na ugithi na mbere na gwika kindu gitagwo gwika wega uhoro wigi environment. Exactly. Giretigwo? Na menya macini ndiragira no nginya tugeithie mundu gwitwo Joe. Kamira magithondekete macini. Joe mahani na Ade Prince. Anko. Agitheka. Ndagitheka. Agitheka muriu. Ona niko wangu. Yes. Riu miaka yake riu no ndimwitire anko. Kundu rajita ati ni ndu wa gitio ni ndu wa anko. Ni ndu miaka. Eno tini mundu kandehera guku tu. Bibi. Mwana ni gitio arakuhe. Ko dienda. Ni gitio Joe arakuhe. Ndikwenda. Araibio niki. Jita Jomo. Kana mzai. Ni ukuhurwo riu. Urenda kuona thimbu. Ni sawa. Wakakwika atia? Ndakugeithia muno Jomo. Thank you. Rune nukite wega. Ndagitheka muno. Imwega Joy. Go fiu. Ndugiteo maitu. Acha. Ndire thina. Ona ngejeza maitu ni ndire thina. Ni watakinyetie sweet 16. Kibande gake kiandikite na Roman numbers. Iria cia terethi. Uyu aturagwo erwe mukuru ni ndero ndi mukuru ndituragwo. Kwa nini nakuma? Tondu he mundu itekite ndina kindu gitagwo midlife crisis. No riu ni ngero itagituragwo. Tondu we na me ndu gikihigitie maundu maingi. Tamagiko. Gute hiko inya. Yari thini ya manifesto yaku ya muturire. Erere ko kandirere. Erere ko kandirere. Derere ko kandirere. Wakanyumba ya gorofa. Mabati githuro. Joe mwega. Ndire na uru. How are you doing? I'm very fine. Toko ngangana na muturire wa Nairobi. Eni. No atucerera. Ndamucerera ringi. Na niona instruments yaku ni iregire kuruta wira. Ndireiguira tha muno. Muno nani? No ningoina kapera ona. No ini. Tuine atambia ona ni ngithienge. Riu ni rwa tene. Riu Jomo no atuinire. Era kara hare okurumeiro. Ni ndireo Gen Z. Nyimbo iria Joy cia mugithi ni cia hapa kule. Tairoriku. Taroriku. Riu ntaroriku hihi. Wendo jakirini ndega ngwandekere tumarwa tonini wa mbere nengeithi nyingi ndia wakeri ndina gikeno ngekwira ningwenda na no menyereire wendo ria witu baby ini utumaga jiganire ngoro-ini baby ni utumaga jiganire ni utangimenya ini utumaga jiganire ngoro-ini jakirini njuragia muthenya gakeri tuikaranie Oro tu. Ne njui nyingi ingi. Ni ari ici mitambo ndiramenya. Ici mitambo. Eno mitambo. Ici. Irehire kumenya. Andu kiambiria na eno. Ugaru mitambo eno. Ni mitambo eno. Ukiuga eno mitambo. Jo tugikwenda ikaire utangathe ndu ngiona wina. Ai ndigiaga. Niko ngona story for days. Katha. Ona ndinageithia muthikiriria wa Inoro FM ni ndakugeithia. We mutangathi riu. Eni. Ndakugeithia ni muthenya ungi mwega Ngai atuhe wa guka show ino yetagwo Koihoria. Twina Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Oguo stay tuned, twina maundu mega tukuhaririirie ndukehere mitambo-ini arafu riu mugathaka. Okay. Tutue we niwe mutangathi. We niwe mutangathi na ndoina mundu ngwe we woika. Na guku ni Koinoro. Na guku ni Koinoro na ni Koihoria. Deika oguo. Nga. Hi, that show can be. Hi, wena mano ireke. Dageria. Matha mere deika oguo nga. Dageria munene mitambo-ini maretha mundu. Reke inyine.
Turore mashini. Jitikiria inyinyi. Cha tuangalie mashini kidogo. Dhani nyanya dakika 48 koko ndiko Inoro FM. Mwisho watch gino tana good afternoon. Rikana changamkia Krisi tunakupatia pesa. Urava toroko hinya star 236 star 2 hash. And I'm telling you, utapata pesa mingi because we have 10,000 Kenya shillings. Siako heana. Na no igwe twako negereria ngiri thano cia mbere. Ucoke weigwe ni twanegereria ngiri icio ingi ithano cia mbere. Na uikara we matawa na guikara ugicoka giciure nyingi tore kwa hotekeka thaici. Kwina mundu already ndona acoketie ciuria inya guthie na iguru gatagati kainya na ithathatu. Na ndicua gucagura umwe wao. Aikoni utumite nini? Amaituongerera ikoro ni tumite cino akigwo ni nderanira mwatu kana miatu kirio gwika no kuongerera ciuria nyingi tore kwa hotekeka. I wish you well. Thine wa star 236 star 2 hash turore mashini atwabirie mugithi tigaritira ika 11. It's Empire Records. Wajeraga uria unyendete wendo wa thakame Inyangeciria ingikuwa mothe tungithikwo hamwe Wadoraga maitho thiini ukanjira I love you baby Wendo waku ukengegia ndingĩatarĩkire Maitũ narata mananjĩra ndigane nawe kanagarĩra Naguo wendo waingĩra ngoro ũhingaga hakiri ndũngĩciria Maitũ narata mananjĩra ndigane nawe kanagarĩra Naguo wendo waingĩra ngoro ũhingaga hakiri ndũngĩciria Wendo nĩ ũrimũ ũtarĩ mwarimũ Ndetagwo karimũ na wendo waku ndũrĩire twarimũ Wendo nĩ ũrimũ ũtarĩ mwarimũ Ndetagwo karimũ na wendo waku ndũrĩire twarimũ Na ũrĩa tweranĩte tũkahanana twarĩ ta matha Andũ itũra na arata matuonaga magatuorota na iromo Ona aciari mageria gũtũtigithania matiahotire Ũmũthĩ ũyũ ndiretĩkia ona twacemania ngeithi gũtirĩ Cama wa wendo ũkĩndũrĩra ngiuga na maona ngĩhĩta Ingĩkonwo ngĩendana rĩngĩ ngambũta Jesũ na aici atatũ Cama wa wendo ũkĩndũrĩra ngiuga na maona ngĩhĩta Ingĩkonwo ngĩendana rĩngĩ ngambũta Jesũ na aici atatũ Wendo nĩ ũrimũ ũtarĩ mwarimũ Ndetagwo karimũ na wendo waku ndũrĩire twarimũ Wendo nĩ ũrimũ ũtarĩ mwarimũ Ndetagwo karimũ na wendo waku ndũrĩire twarimũ Mwarimũ Ndetagwo karimũ na wendo waku ndũrĩire twarimũ Wendo nĩ ũrimũ ũtarĩ mwarimũ Ndetagwo karimũ na wendo waku ndũrĩire twarimũ Wacha tujaribu tuone kama lakini unajua bado haifiki hapa. Hazifiki hapa. It is not coming here. Ama unasikia? Tusikie hapa kwa haifiki kwa mixer. Tuko nje mbaya. Haifiki ile zile zinacheza hapa na inasikika hapa. Ngiye kwa mitaka. Kayogarire kumuthuri. Farafara ici ciakĩtwo na moko ma andũ. Ogerire matakĩtwo na moko ma andũ. Tijake. Hiyo ri. Haijajengwa bado hiyo. Hiyo kidogo. Zinacheza lakini hazifiki kwa mix. Zikikataa kufika hapa. Haiwezi cheza. Bado kana winage uguo. Ina akapwera.
akapero uguo. Ndere Isiraeli manyiteto memegwate arama manyitete mameraga tuinere inyebo iria moinagera Ngai wanyu idere moriore mutukenie idere Isiraeli manyiteto memegwate arama manyitete mameraga tuinere inyebo iria moinagera Ngai wanyu idere moriore mutukenie Kai motae Ngai wito Kai motae oratarie nyimbo cia Ngai wito nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyimbo cia Ngai wito twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Kai motae Ngai wito Mangai Kai motae oratarie nyimbo cia Ngai wito nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Wacha tuangalie mashindi turudi vizuri, turudi. Ndona nginya Rocio ndona wikirite t-shirt. Uko ho ni utwehoro wa t-shirt ile kidogo. Tire content yo. Yo, ngesho. Ne wakaithiria ciana cia Isiraeli kimathondekera njĩra iria-inĩ niwe ũteithio wakwa niwe niĩ ndĩhokete niwe ũteithio wakwa niwe ũteithio wakwa niwe niĩ ndĩhokete niwe ũteithio wakwa
Engai ndakoya ninerathena Jenjeriare tonjeta gomorathime Narora ngenyororio manetho ciakwa Okerathimare angendoka etuke Okerathimare angendoka etuke Mwene nyaga, mwene tonga, sera wakwa. Mwene nyaga, mwene tonga, sera wakwa. Tako juge somari na katempa. Tugicoka riu ni tukorthondekete macini 1 2. Mudo itwa Jeff Mugawa Idhirako ready ko stand by. Orikane agithoma mohoro kule andu maingiraga na magacokia ciuria nyingi muno makiria you never know. Meguka makuhitukaniria ni matharau muno wingirite tene ugicokia ciuria. Imagine. Ndo makaingira thaa ici magacokia ciuria. Imagine. Magakota. Magakupita tu. Guys. Arafu ti andu aingi ona mutirakaginya na muri andu aingi cura mutikinyitie 300 Kugu oinyu mwi hau ri. Oinyu mwi hau ng'ang'anai. Ng'ang'anai. Na tuhoe Ngai gutikeyongerere angi. Kana makeyongerere. No ndwetikire gwika atia? Ucidwo. Guhotwo. Star 236 star 2 hash. So kesho iri cigemeini na Inoro FM. Wona wanyita correctly ukanegererio point igana rimwe. Na wona wanyita wrongly ukaheo point 50. The good part iyo horo uyu ni ati point ciaku cirathi cionganirio gutire point irora na kwina mbeca ingi ciraheanwo nginya 100 nginya 50 ithu kira tureka no gugucocora na ici 10 na tukauga no tugokunegeria ciringi ici 10,000 kana twambe tuheane 5 ni gukuringana na mood witu uri gututwara ningi ni Thursday star 236 star 2 hash Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Bas ndai keno ton ciandite wega thaa kenda tabe tuthie metha-ini ya mohoro na mundu gitwo Jeff Munga wa Waithira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Minister wa githomo guku bururi-ini Migos Ogamba ni hindi arathie na mbere na kwanirira maumirira ma kigeranio kia grade ya kenda KJSEA wabici-ini nene cia kanjo ya igeranio bururi-ini NEC guku mucii wa Nairobi. Riu tuguthie mwako mwe nginyagia mwona ucio tuthikiririe ndumiriri ya minister. And below expectation. The metric on grading at KJSEA has taken a similar approach, with each level being further divided into 2, hence an 8-point scale. The reporting of performance of KJSEA has thus been done from point 1 to point 8, where point 8 is the best at exceeding expectation 1, and point 1 is the least at below expectation 2. The creation of these bands serves to distinguish exemplary performance from good performance. Ladies and gentlemen, out of the 12 subjects offered at KJSEA, 7 subjects recorded a higher proportion of learners performing at meeting expectations and exceeding expectations. These were Hindu religious education at 84.62%, integrated science 61.77%, social studies at 58.56%, creative arts and sports at 58.04%, Kiswahili at 57.98%, Christian religious education at 53.96%, and agriculture at 52.26%. 75% of learners performed at approaching expectation and above across all subjects. Creative arts and sports registered the strongest performance, with 96.84% of learners attaining approaching expectations
and 2 above, followed by agriculture at 96.2%, Kiswahili at 93.11%, and social studies at 92.93%. An approaching expectation grade is sufficient for learners to progress to senior school pathways that require basic competencies in the subject areas. Female learners outperformed male learners in the proportion meeting and exceeding expectations in 10 subjects out of the 12 subjects. The widest gender gap was observed in Kiswahili at 64.86% versus 51.41%, followed by CRE at 59.77% versus 48.39%, English 52.86% versus 48.45%, and social studies at 62.98% versus 54.35%. Of concern, however, are mathematics and the Kenya Sign Language, which recorded 32.44% and 22.14% of the learners performing at meeting and exceeding expectation, respectively. Of the 1,130,459 candidates who sat for the 2025 KJSEA, 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. 46.52% have demonstrated capacity to pursue the social science pathway, and 48.73% the arts and sports pathway. Ladies and gentlemen, the next important step is a placement and transition of learners to senior school. Learners will be placed to senior schools based on their performance and selected pathways, in line with the recommendations of the Presidential Working Party on Education Reform. The assessment of learners at grade 9 comprised 20% from the Kenya Primary School Education Assessment, 20% from the school-based assessment in grade 7 and 8, and 60% summative evaluation at grade 9. This summative evaluation is the KJSEA. As you already know, we clustered current schools based on the pathways that they will offer. This formed the basis of the selection of schools that learners and parents undertook earlier this year. As we speak today, the total capacity of the 9,540 senior schools is 2.2 million learners. A total of 929,262 learners will be exiting secondary school after the KCSE this year. Senior schools will therefore have an extra classroom left by the fact that we'll only have 3 classes at this level. These classrooms are expected to provide extra space, enabling us to avoid overcrowding. We therefore have more than enough capacity to accommodate the learners whose results we are releasing today. The placement exercise will start next week and is expected to be completed by the 20th of December 2025. Grade 10 learners will be expected to report to their respective senior schools starting from the 12th of January 2025. Ladies and gentlemen, to foster access to basic education, the government will continue to provide capitation at the approved rate of 22,244 per learner per year in senior school. At the same time, we wish to emphasize, for the avoidance of doubt, that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. The prevailing guidance from the Ministry of Education on the amounts payable will continue to apply, as has been the case. Ladies and gentlemen, individual 2025 KJSEA assessment result will be accessed online through the link https://kjsea.nec.ac.ke. Learners will be required to enter the assessment number
and any one of the names as per their registration data for the 2025 KJSEA assessment. The results will be accessible immediately after this function. And with that, ladies and gentlemen, it is now my humble duty and privilege to declare the 2025 KJSEA assessment results officially released. And I wish all the learners and their families success in their future endeavors. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you very much. Ucio nĩ Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba na nĩ arĩkia kwanĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA kĩa grade ya kenda nĩ marĩkĩtie kũrekererio na kũringana na ihenya na ũrĩa na ndũmĩrĩri ya Minister nĩ atĩ mathomo marĩa marekĩtwo wega mũno thĩinĩ wa kĩgeranio kĩu gĩa KJSEA nĩ creative arts, nĩ arĩa mareka subject icio nĩ marekire wega mũno makĩria maumĩtwo thutha nĩ ithomo rĩa agriculture na thutha ũcio ithomo rĩa Gĩthweri na ithomo rĩa social studies. Na kũringana na arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio kĩu gĩa KJSEA makĩria ma milioni 1, arutwo a airĩtu nĩ maracindĩte arutwo a imwana na gwĩka wega. Na kũringana rĩu na maumĩrĩra macio gĩcunjĩ kĩa 59 kia arutwo nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gwĩka mathomo ma STEM nĩmo science, technology na engineering horo ũndũ ũmwe na mathabu, na kĩo gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gwĩka mathomo ma social science. Na mathukuru kana kũingĩra mathukuru ma senior school mĩhang'o ĩyo ĩkwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte ĩthiĩ ũguo nginyagia tarĩki 20 mweri-inĩ wa Dithemba, na nĩgetha tarĩki 12 Januari arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa KJSEA makahota kũingĩra mathukuru ma senior school. Oho Minister no auga atĩ gũtirĩ mogarũrũku megũkinyanĩrio marĩhi-inĩ ma bithi, marĩhi ma bithi megũthiĩ na mbere o ũrĩa marathiaga na mbere, na thirikari ĩthiĩ na mbere na kũruta gĩkĩro kĩrĩa ĩraheanaga gĩa capitation kũrĩ mathukuru ma mũingĩ, na nĩgetha mũciari ahote kwamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA egũthiĩ rũrenda-inĩ rwa harĩa https:// andĩke kjsea.knec kana nec.ac.ke. wona ingĩra website-inĩ ĩyo nĩ ekũhota kuona maumĩrĩra ma mwana wake na egwĩkĩra assessment number ya mwana. Ciana nĩ iraheagwo assessment number ĩrĩa marandĩka maratathi-inĩ mao ma kĩgeranio, na mũciari ĩkĩra namba ĩyo thutha wa kũingĩra rũrenda-inĩ rũu nĩ ekũhota kwamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio ma mwana wake. Na macio no matamo rĩu nĩ ngũhũrũka na mahoro maya na njĩra ithĩranĩte wega ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya Central Bank of Kenya nĩreganĩte na mũhuhu atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthoga mũrũgamo wa hinya wa ciringi ya Kenya harĩ ũcenjania wa mbeca cia kĩmabũrũri. Gavana wa CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuge augĩte ũcenjania wa ciringi ya Kenya ũcũngĩrĩirwo nĩ ũrĩa thoko ya kĩmabũrũri ĩhiana. Augĩte gũtirĩ mwerekera oro wothe mahete mabengi gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria ũcenjania wa mbeca gatagatĩ ga ciringi 129 na 130 igĩcenjanio na dola ĩmwe ya Amerika. This exchange rate is market driven, and if you want to experiment, go to the banks or go to the foreign exchange places where they sell the foreign exchange and see whether you'll be able to sell or buy outside the rate that is published by the central bank. Mĩario ya Thuge yũkĩte thutha wa mũhuhu gũtherema atĩ thirikari ya Kenya nĩyo ĩratereba ũcenjania wa ciringi ya Kenya. Ngorono ya wonjoria
Kambuni ya Airtel Money nĩ ĩkranĩire ngirimiti na bengi ya I&M ya customer arĩa mena raini ya Airtel kũrĩhagĩra motungata na pay bill ya bengi ĩyo. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo kũhĩtũkĩra marĩhi macio ro hamwe na Airtel Money app, customers marĩhagwo airtime ya kwaria na thimũ ya mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca iria marĩha kũhĩtũkĩra pay bill. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũthia motungata ma ũrĩhi thĩinĩ wa wonjoria. Arũgamĩrĩri Ann Kĩnuthia Otieno kuma Airtel Money hamwe na Kĩhara Maina mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno maugĩte nĩ gũteithia wonjoria wĩra-inĩ wao hamwe na gũkĩria wonjoria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Ngorono ya wonjoria. Bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Tourism Board KTB rĩratanya kũhe mbeũ njĩthĩ 200 gĩthomo gĩa gũteithia gũkũra kwa rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ. Akĩaria gũkũ Nairobi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ ya gũcũrania maũndũ megiĩ ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTB June Chepkemei augĩte kũhĩtũkĩra mũbango ũcio mbeũ njĩthĩ mekũheo ũgĩ wa kũhũra mbica, gũthondeka nendo cia ng'enda-inĩ oro hamwe na mawĩra ma mĩkawa. Augĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩ mbeũ njĩthĩ. We were engaging, begin to have conversation on how we can support them to monetize their photography content, and we've come to a consensus that we are going to have a digital platform where photographers can post their photography, their work, and that platform will be a monetization platform, and as Kenya Tourism Board we have committed to support that. Muthenya wa rũciũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma Jamhuri, President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkanĩrĩra mĩtaratara makĩria ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Na macio matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM nĩ Tuva wa mathako. Right, bamba mwana mchezo tuigira iharoni na the Super Lady mugure wa Karuiro. Kenya ndiranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON cia mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Morocco, akuona marĩkirie marĩ na mbĩthatu thĩinĩ wa gĩkundi kĩa J, ũndũ ũrĩa wamathirie kanya gũgakorwo gatagatĩ ga timu 24 iria igũthaka. Timu cia mabũrũri ma Tanzania na Uganda ikigata mweke ũcio, rĩu kĩũria gĩa kwĩyũria arĩ Kenya yaremirwo nĩkĩ gũkorwo ikigata tigiti ũcio. Mwandĩki witũ Robert Maina, the center forward kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, ni aratutariria. Tigiti wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia AFCON rĩu ũtigĩte bũrũri wa Uganda na majirani Tanzania marĩ na tigiti ũyũ moko-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkũngũĩrwo nĩ kocha wa tene wa timu ya gũkũ bũrũri-inĩ Harambee Stars nĩwe Twahir Muhidin, akiuga mabũrũri maya merĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mangĩgakinya gĩkĩro gĩkĩ. Sasa hii ukienda Dar es Salaam yani jioni hata mpaka yani saa 1 saa 2, nafikiri serikali yao pia za wilaya au nini zinasaidia sana mambo ya michezo. Utakuta wana viwanja, kuna floodlights, alafu ni youth tupu zinakuwa kule. Twahir akiuga gũkinyanĩra gwa timu ya bũrũri wa Tanzania na kwĩgatĩra tigiti kumanĩte na thabarĩ ya ihinda iraya. Niliwahi kutembelea Uganda na Tanzania miaka hizo za nyuma, more than 20 years ago, na wakati huo tayari wameshaweka yani in place mambo ya youth development. Bũrũri wa Uganda na Tanzania oho nĩ wamũkĩrĩte mahũa mokũngũĩri kuma kũrĩ Joseph Milimu, ũrĩa nĩ mwandĩki wa tene wa kĩrabu kĩa AFC Leopards, akiuga mabũrũri maya merĩ nĩ maigithĩtie kũigana kũrĩ gabira ka magũrũ. Hata tukicheza Tanzania friendly matches wanatushinda. Timu za Kenya tukicheza na hata national team, hata clubs tukicheza na Tanzania wanatufunga, Uganda wanatufunga. So what do you expect? Kũringana na Twahir akiuga ona bũrũri witũ wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa gũkinyĩra ikĩro ici, kũngĩkinyanĩra nĩ kũgũkorwo na iceceni cia kũnora taranda cia mũbira iria ikũgucĩrĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. Ishatokea kwetu wakati wa 1975, wakati Zgoli yuko hapa, kulijengwa Olympic Youth Centers ndani ya mikoa 6 hapa Kenya. Alafu unaona from 75 mpaka 90 tulikuwa tuna rule, tunatawala Eastern Central Africa kitaifa na kwa klabu. Timu ya bũrũri wa Uganda ĩrarĩkirie rĩ ya kerĩ ikĩro-inĩ cia makundi thutha wa timu ya South Africa gĩkundi-inĩ kĩa Group K. Gũkũ nayo timu ya bũrũri wa Tanzania ĩrarĩkirie rĩ ya kerĩ gĩkundi-inĩ kĩa Group H thutha wa timu ya DR Congo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, Tuva wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina.
Nake Mukenya wa mumwe urorekinyire ikirekari ya quarter finals betikaine cia thi cia ngundi kuria Dubai Robert Okaka naraikiryo ja ni Murashia Bizamov Zabulat akimutoria na pointi 5 kwa gifugo thiini wa ringi thutha wa itua ria uiguaniri wa majaji na marefari. Okaka gukinyiria haha aigite the Yosef Rafrafi wa Tunisia akihudhiria mutukanio wa mituki itiganite na gutuika Mukenya wa mbere kuingira quarters handu-ini ha miaka 43 mihituku abetikiine cia World Championships. Akuherio kwa Okaka riu gugitiga muhoko wa gitaru kia Africa amoko-ini ma Mozambia Patrick Chinyemba, Emmanuel Katemba na Jibril Chole wa Mali ariothe maigirite thiini wa ikireka ria semi final. Na kio kiharo kinene gia Thika kaunti-ini ya Kiambu ni gibangirwo kana tabanirio macindano-ini ma kiama kia manya bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Mĩrurumo ĩrĩ nyitanĩtio hamwe na ikereka ria Mumias rĩrĩa rĩrĩga gũtĩrio mahenya maya arĩ wikendi ya tariki 15 nginya tariki 17 mweri-inĩ wa Januari 2026. Mwaka muthiru orohokerano gĩkĩ gia Thika Samuel Gathimba wa muthako wa woko na Celestial Biwot makihotana ihenya-inĩ ria 3000 steeple chase. Mahenya 14 ni mwatengeri magakorwo makihitaitanira guku ahotani a thahabu makinukia ciringi 20,000 namba 2 ciringi 15,000 na namba 3 ciringi 10,000. Na kwa jamwa bũrũri tugithiaga na mbere gutaririra nduku niguo mbitika cia AFCON ikorwo ikihurithio cabi. Bũrũri uyu wa Morocco na uria ni umwe wa mabũrũri maria mari mbere gitaru-ini kia Africa gwakinya ni iharo ugukorwo gitumira iharo kenda iria igukua mashabiki ithimi ngurani. Imwe cia iharo ici ari Prince Mulay Abdella akinohoti kira kirinohoti wa gukua mashabiki 38,700 Atajia Grad Stadium agikuwa mashabiki 75,600 Adral Stadium kia ukua mashabiki 25,000 mwena wa Agadir. Marrakesh Stadium kire mucini wa Marrakesh na kire na hoti wa gukua mashabiki 25,000 ihinda-ini rimwe na Stade Mohamed kire mwena wa Casablanca gikuwa mashabiki 45,000. Ici ari mwe cia igakorwo igikuwa mashabiki aige hingo ya mbitika ici cia AFCON 2025 ikiambĩrĩria tariki 21 mweri uturi wa Dithemba na gutirirwo tariki 18 Januari ya mwaka wa 2026. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie jeta the Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Mama Kanana, nyenderia mutu. Bengano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga ne thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa.
amwira tucokereirie no wega nguririkania horo wigie Pepsi ngwira ni thaa kenda areka 24 guku ni Koinoro FM ni mucio watch ginotana Pepsi ni nakunegereria kanya kega muno makiriga gukoro kihotanira theini wa bundles kana airtime kana mbeca bari ni tondu Pepsi ni rakunegereria kanya kega muno ga kwenyura soda cia Pepsi iria ciri na bahati ya kunegereria indo ici ni ukunywa flavor oyo the Mirinda ni ukunywa 7 Up Mountain Dew kana energy drink yo kirenda Sting na ciri na gikuniko kiria ki rangi wa golden na the way kuniko kikuri na kodi na by thathato na kodi yo ni uratumagwa *459*3# muturire waku ugacenjia no kaigua wi mwega tondu ukwihotanira bundles kana ya time kana mbeca bari ana nginya koro kinyetie miaka 18 no koro rahuthira line ya Safaricom ni free of charge because urabatara o kunywa soda ici cia Pepsi kunywa ya time na Pepsi de tukene BCLB license number 258 terms and conditions apply. Good afternoon. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro Ndiwe kana nitwacokereria wega ndiwe kana macini ni ciagira ngiguite ngiteo imenyekana ni yagira ndreigira ona gani ukumagira haya na goko wako ndugwita changamkia Krisi no gukunegereria kanya kiga muno makiriga kwihotanira theini wa changamkia Krisi ithaa rere nire riu tugethana na hotani either eri kana omwe ana twani ni rabatara ciringi 10,000 tukunengera ciothe coke tuone asa kana tucigani tondu riu Christmas yambiriria ni ruka kimenya muthenya wa rucio nigu festival yambiriria kana gendo gegwitwo mathiguku marambiriria muthenya wa rucio na Jamuhuri kirio gwika wa maitu no kuingira gwa gucokia ciuria ati thini wa showa no wikaga tavarire yo ukayo options thini wa kera no wikaga tavarire yo ukayo options yes na tondu ni we show cito cia Inoro ri na tondu ni we atangathe ito Inoro ri yes ugacokia ciuria kahora wana wanyita akiuria kire givati ukayo point igana wona wanyita kire gitavati ukayo point 50 yes point ici ciaku ciothe cironganirerio ukayo kiheo gia Christmas no unengerio ciringi 5,000 no heo 10,000 no heo 50,000 no heo 100,000 kwina mbeca nyingi muno makiri cia kwihotanira Christmas ino theini wa changamkia Krisi goko kwa Inoro FM vata munene wa kumenya kirio rahinya ni tondu wa riri wahota kuhinya undu ungi igutware kundu kungi ta kuria kundu gugwitho Citizen no ithui turenda ukorwo kiuria ciuria cia Inoro na nikio turenda uhinye *236*2# oria ciuria cia Inoro ciuria iria we mwenyewe owe point ciaku cionganiririo nigetha ukorwo kihotanira theini wa changamkia Krisi and we wish you all the best. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro Mode wamekuwa wasted tufanya kitu baya wasted no tukuwa tutigeka interview on the na instrument that is true kadira gituke interview to ginya to ine no tuke mumemerekia no ginya to ine no nyandike CV andike CV you never know kwani ni kojo Nyandarua haya yes Nyandarua kuria all Kalau wa Kalau wa mirangine ni toheho the first born Dege matietekagia but I'm the first born when I first born last born first born of 4 Uwe kwa we first born azire kunia nini basi ya ewe yathi yangu yathi yangu okora mwanyi ni walika liako mafafanyo walika liako acha digwechiria digwechi ni yathi yangu hanini kidogo uthomire ku bado so dathomeire primary dathomeire ku ginya class 7 tugicoka tugithama tugithie Naikuru yes okay ugo we miaka yaku ire mingi muno wikarite ni njururite kwanyu ugiuga niko ndigikwira niko tone no gwitu niko tondu nikuo cucu na guka magikoragwo Nyandarua Karau mirangini yes murarura ni kindio to gwetha
to mzai gugetha kiria mzai arathi na family eni mzai ende family yake mzai mwega mzai mwega wewe na family ni higo nderetha aya no nyambite gwetha mbia mbia ciraikara muno citekuoneka ona gethe mundu ndina two options gwetha mbia kana I'm still kiria no mbeca nicio first priority kana gethe mundu mwethe mbia hamwe matirona acio matironeka ndio gĩtwatigĩte ũkiuga ndũngĩrutĩra mũritũ rĩu ũraigua atĩa no ũrute tiga kũina na kũina nĩ wĩra mũritũ Joy nĩ mũritũ atũire ndũngĩendia maburuta we acha te wamendirie ũkĩnoga reke ngwĩre kwanja ndaririkana mbeca iria ndarĩhagwo na nĩ 2023 nĩ 2023 ona nĩ tene nĩ tene kũringana nawe nĩ tene rĩu 2023 nĩ oro rĩu ndĩrarora value ya mbeca kuo nĩ maburuta maũrĩdia matiarĩ maku no kwandĩkwo fuani capital yume ku ũkorũria na mugogoteni aca nĩ handũ nduka-inĩ ũkametera maburuta flota na mwe furuta mwe kihutia andũ haho no menya ũrĩa niĩ njigua irritated mũndũ akĩhutia tauni atĩ thiĩ nyone kĩndũ na njenda na mwenye furuta mwe wagora tiate ndĩrenda nĩ mbeca ũtarĩ maita maingĩ nĩ mbeca mũndũ igua ũngĩkana na warakara kwanja ũkenderio sweet tropical na kĩna kĩ ndũrĩ kĩndũ ũkĩhutia ũkĩrakara ndũkoragwo kĩndũ mũndũ akoragwo kĩndũ nĩ mang'ũrĩ marĩrĩ makũhara metagwo mang'ũrĩ makũhara ti kwenda sikupenda no wĩra ũcio ũguo warĩ mũritũ kwanja gũthambia thambia maburuta mũthenya wa gũthambia tondũ nĩ ciathambagio akĩrĩ nginya ũthambia ndĩcirĩ gĩikara na rũkũngũ to kũrinda ciumĩtwo itegwĩkĩrĩtwo cikĩkorwo na cikĩigaga rũkũngũ ndũrĩ wakorwo na buruta na mwenye furuta ĩmwe ikara mĩaka 3 ĩngĩgathira tamaka andũ ahinyagĩrĩrio kũhinyĩrĩrio kĩ atĩa kũruta wĩra ũcio mũkwandĩki ndakũhinyĩrĩria hinyagĩrĩria kĩmũcara aya no maũndũ mangĩ nĩ ageragio ũguo kweria ta kĩũguo rĩu tarĩu irio nĩ ndarĩaga ndaheagwo ranji rĩu sapano nĩ gũthi kwĩhang'ĩra na breakfast nĩ agerangĩtie we rĩu ndũngĩcoka wĩra-inĩ ũcio kaba kũina rĩu reke tũine kũina nĩ kwegega at least nĩ ũrona tũbeca twaku kidogo nĩ kidogo hapa na pale ũkĩra wĩra ũcio mũritũ ti mũritũ guo ndingĩra atĩ mũndũ nĩ mũritũ tondũ namenya rĩu nake mũndũ ũtarĩ na taranda nake rĩu ndarĩ na options so ndingiuga nĩ mũritũ no harĩa rĩu as for me no uneme kidogo okay na thĩinĩ wa wĩra nĩkĩ ũcemanĩtie nakĩo kĩritũ mũno crowds kĩrĩa mafans mafans nĩ andũ aritũ mũno nĩkĩ ndathire kũndũ itakuga nĩkũ twarĩ na mũini fulani rĩu nĩ ndarĩ curtain raiser aingĩrire stage DJ akĩhoria sound nĩkĩ I don't know tondũ ĩkaine I don't know when was that juzi like last year juzi December last year niko inothainaga wega kana nĩkiwe ũgĩthukia I don't rĩu fans mambirie kuga marenda rĩu msanii unaona matirenda upcoming Joe Gesho matiranyenda kũnjigua rĩu gĩgĩkiuga no sawa kwĩna crowd nene kwarĩ kũihũru kuma harĩa mbere nginya gũcoka gĩtĩ-inĩ ngũciria andũ mathire gũikara thĩ makĩambi kugĩrĩria ti ũcio tũkwendaga ndaiguire DJ anjĩka ka uma stage hera why I know it was humiliating but we take it as a learning process no kuma thutha ũcio ndĩrwona challenge cio rĩngĩ citiagaga hapa na pale we mũini no nginya wakorwo na challenges tarĩu ndĩna nyĩmbo cikarĩte hau citirĩ na mbeca cia gũshoot video kĩrĩa ũrareha kwendia buruta buruta ndũkĩhingũre handũ ha buruta wandĩkane buruta ta makwa kĩendia buruta mwe ciringi 200 ũkaihũria rĩ mbeca cia shoot ũmenye he buruta ĩmwe ũrarĩa ciringi 50 rĩu wendia buruta ĩmwe mũthenya kũringana kũrĩa ũrenderia gwĩ kũndũ mũndũ arĩagĩra nginya 150 ta kũtanjĩrĩra mawone ngĩthi gũcio taũni gũthũkũma wega mũno ĩkanjũ ũgũkĩndiru nao kaya ngĩmandiga nao atĩa gũteng'era ĩni kana wendia ũtukũ kanjũ mainoka nyenderie ũrĩ ũtukũ nyingĩ njomo by the way ndĩna wanona you know gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ challenges cia kĩrĩa arabu rĩngĩ no shoot video ĩyo
magai maharia YouTube na views igere within mwaka mugima no riu wera nĩ hĩndĩ waigira rĩ ũngĩkĩambia kuga atĩ rĩu atĩ na views cigana ũna rĩu ndrauga challenges cia msanii o wothe okay no niĩ hakwa I can't say of course they are no nĩ ngeragia Ngai nĩ andeithagia nderereka I know gatirĩrwo ta bomu rĩu ngoria rĩ kĩũria very funny upcomings rĩ nĩ challenge irĩkũ we ũngiuga mageragĩra pio kũringana nawe tondũ rĩu hau nĩ kuma ũkiumĩte upcomings mageragĩra thĩna ta wa rĩrĩ kũrĩha studio nĩgũtheka ũratheka Baithe njiguaga tha muno no reke theke because niĩ thekaga at everything kana thĩna kana kemi I still laugh rĩu we DM-inĩ yakwa TikTok hena mũndũ ũrokire aranjĩra atĩrĩrĩ Jo niĩ nĩ nyinaga no ndirĩ ndarekondi rwĩmbo na no nyende tũine nawe so I'm like ni sawa onani no nyende tiguo no nyende tũine nawe no rĩu ngũmenya atĩ ũrĩa wĩinaga I call you have nothing to show me atĩ nĩ wĩinaga so upcomings mena thĩna ũcio wa gũkorwo atĩrĩrĩ rĩngĩ yes akona talent but ndaina ũhoti wa kũmũkinyithia studio kuria you know to studio rĩu thaici studio ni expensive size studios zimekuwa expensive na I guess yo nĩyo challenge ĩrĩa nene okay kũrĩhaga studio harĩ ũguo especially the first song gũtirĩ challenge tigeo gũtirĩ challenge ĩngĩ msanii aingĩra harĩ ũguo aingĩra studio Ngai amũteithie mimi najua wasanii kadhaa wamehit na song za kwanza so challenge ĩrĩa nene ingiuga no fans okay so hakuna ingine isipokuwa hiyo niĩ ndiũĩ kana omena mathĩna mangĩ thĩna waku no studio thĩna wakwa mũnene nyonaga na upcoming saingĩ nĩ kũrĩha studio gwĩtĩkĩrĩka upcoming gwĩtĩkĩrĩka harĩ nĩ ngwĩciria uga ũhoro wa mafans nona gwĩtĩkĩrĩka uga fan kana fans gwĩtĩkĩrĩka ĩko favor ya Ngai there is nothing you can do about it ĩko favor that is true so anytime ona ũngĩthi handũ either wĩtĩkĩrĩke kana wage gwĩtĩkĩrĩka iyo ni favor ya Mungu taruo nawe Njomo thaa ici ũngĩkĩina no tũre wĩinaga na tũtigaga kũmenya you know iyo ĩko favor ya Ngai wathi handũ taruo thaa ici atenderathi ũguo ndakinya handũ ngero tupige selfie na feeling something is coming no hena mũndũ ona wĩinĩte ambirie kũina probably nginya mbere yakwa but still nothing iyo inakuwa tu favor iyo tuwezi sema ati nĩ kwĩrutanĩria kwa msanii acha iyo ni favor ya Ngai na maũndũ make na rĩu we waruta rwĩmbo kahoya pure boruthi kurupush na ke werwaga gũthiĩ ũgacoka rĩngĩ because maũndũ afu it's difficult for an upcoming anyway all the same it is difficult okay rĩu ona nĩ ndarigwo ngũkũria atĩa but so far so good and niĩ ndĩrakena I thank God he's been a journey ndakwa ũngĩacemanirie na ningĩthi Empire Records Takeka Empire mũrĩcemania ũmũũrie ũrĩa ndahanaga because ndore kĩndũ kĩega ndarika no kina nyĩmbo fulani rwa Gĩthweri I usually ndĩmwe ndoraga mbica ciakwa cia tene ngera Ngai you know it far so good na andũ mathi na mbere kũnyitĩrĩra we gĩcagi kwa nyuma tiragĩkena mũno of course ona njĩrirwo ndakinya gũkũ Nyambe ndĩmageithia ndageithia andũ othe hau Kĩganjo na Makutano tondũ ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa mamenye wĩ gũkũ nginya mũthuri wa itũũra wĩ hau atinda akĩnjĩra wathi kwa Inoro ũngeithia etagwo Uncle B agĩithĩke mũno okay maita maingĩ wĩ karau niĩ kana wĩ gũkũ Nairobi mimi naishi Nairobi acha karau acha we nĩkĩ ndũkwenda wĩikara gĩcagi gĩcagi ngĩikara nĩ haha Kiambu Kiambu Nairobi kĩurikio gĩcagi oko wena gĩcagi ngĩikara nĩ haha Kiambu Nyandarua we nĩ rwathi Nyandarua mweri wa mũgwanja Joy ĩni arafu riũa kana kĩ experience njĩra we riũa Nyandarua mweri wa mũgwanja mweke heho gĩbii na kĩ heho itĩkaga ũũ si ni kwenu ni sawa nĩ gwitũ no njĩtĩkĩria nĩ gwitũ na nĩ ndĩkwendete biũ na nĩ thiaga kaingĩ no gũikara for now
reke ndakũra maũndũ nĩngamenya Nĩwacoka. but for now reke tũgeranie neno Nairobi. Wĩna project ũreka kana? Yes, I have a project. Ndĩna project ĩgũka very soon, maybe before December ĩthirĩte. Okay. A very beautiful song. Nĩngĩamũinĩra no ndingĩhota kũina a cappella mũno. Angĩ tũkũrũia. Otho kũrũia. Na mũtikarũie. Kũrũia tũgathondeke mbeca na ruo. Yes, ndĩna projects nĩ nyingĩ actually. And bado no turage plan tuone kana nĩtũkũina Mũgithi. Okay. Yes. Mũgithi na Urban. Mũgithi na Urban, yes. Nĩkũ kwĩna tũbeca? Mũgithi reke ngwĩre niĩ ndĩ Mũgithi nĩ okorwo nĩ mbeca. Mũgithi all the way. Urban kidogo. Iko sawa anyway. Iko fiti, at least watu wanaanza embrace. Yes. But matigi embrace kĩndũ kĩerũ matiganĩrie kĩrĩa gĩa tene. So still nikĩo tũreita Urban Mũgithi because as far much as nimegũthikĩrĩria Urban ona bado no megũthikĩrĩria Mũgithi wao. Ithuĩ Gĩkũyũ twenda kĩndũ gĩikaraga ngoro-inĩ, so no nginya twambe tũmaringĩrĩrie kidogo but nĩ maraiyũkia wega. Wow. Na ndũngiuga aini a Urban nĩ marekereirio nĩ inya Mũgithi? Aini a Urban na Mũgithi, are they working together or what do you feel? Me taru wedo ina Mũgithi muno ni ndinaga Urban arafu no wekuria ndigĩũkaga show ndakũrigwo tondũ wa rĩrĩ tarĩu ndĩrona mwĩna show iretwo Kikuyu Urban Festival na gũtirĩ mũini wa Mũgithi mwĩtĩte no inyuĩ tu no mwĩtĩte wa Mũgithi ai tukĩna Samisto Samisto amenyeka akĩrĩ inaga Samisto timenya akĩrĩ inaga na ithuĩ aina akĩrĩa mũtwe wake woko ũcio no tũtingĩmũtarĩra ũcio no gangogoyo Macharia ũcio na ngogoyo Macharia mũini wa Urban Mũgithi mona gũka gwetha gĩkĩ kohara goka Mũgithi ono ũcio no waku kwanyu. I don't think kuna mtu mmeita huko. You know, we expected at least atamutwitire kama ndo wakioi a spice up, you know. Unfortunately, I would say it is a zero budget whatever. Zero budget ni mwarihia. Dure. Nabia uthondira. We karetu kiria. Okay. Icio nĩ cia hari ũguo. Survival tactics. But season 2 Samisto dangeina andũ atararĩho. Kongiurere. Tarare kino ndia kuina. Dangeina. Ndo ndatago Samisto. No ainiria cokia thi TikTok andike feeling like giving up. Audio nĩkĩrua they did not pay me. What is happening na your quote? Okay. Imekuwa ikifanyika sana. I don't know. Feeling like giving up. Awe ni muturire ni muritu. We ndurakurituhira? Nisa ona ni uradituhira. Samisto no wanatigana nke Samisto. Bagi give up Samisto. Samisto kidogo. Kiyo. Gitarariki. Ngiarigwo mundu wa gwitu Nyandarua aracoka. Kyo gitihokekagwo muno. Tutimenya. Ni jagatha. Timenyekaga kimwe no riku. Au uke agetige kia mumakiera gutiri undu. Tiri undu ekite. Utiri undu ekite. Ai that was Samisto. No ndiramenya ndagina buri. Yo mark my words. No gathi TikTok uga yo nari obesa siako matina deha ona ki kana juke rucio curtain raise no okay curtain raise no okay ona joint wako invite no kugerere tugerera igoro getheka no kinyango ndoe mutina kono muranyithere ngioka but now you see uru igoro guko Inoro TV utuko ugakirikia kurikia rindi na twana tujetagira tamaka juga huku kuma ukiroko but they do know na kuanga huku kutoka saa ngapi mathaa 24 Friday nafanyanga 20 no not 24 almost 24 tondu nyigagira show ya thaa 8 nginya thaa 10 mutikenya huko ndehe CV ukire mino ne giko tukigaririe munene moru muno munene witu mu mitambo-ini hindi ona ni atwandikira I have niye gona story no fata digaigo deika tukona mundu tungiria story nake muriria no cio ikarite hau ona ndararia tagwogoco aya riria unite amutai maramuhe ki ona kigwe urona kigugwa ngeo kama ke arora ko ja turatindio ne eko meroni
ndanoka Okay. Meroni rĩ Meroni nĩ ũmũthĩ nĩ atĩrire. Meroni ekoretwo karũtha kĩho nĩ tũkũ nĩ akaona gathira nĩ egũka Ene machine nĩ ciatũrũnda. I but know. Next time we will actually we will redo it. No ndiramenya nitoka show toka ni rũciũ. Kesho. Yes, kesho tia tu hapo kidogo. 1 si ndio? Ni Thika Road. Hapo Thika Road Embassy Bistro. Embassy Bistro. How were roasters? Ngoka rũciũ. Ngoka jigwe macaria mũini akĩina. Nero aine aban ndakanine mũgigi. Macaria-inĩ aban. Aine aban. Ni. Aban yagĩina irĩkũ? Macaria mũini ndoĩ nĩ ikarĩte Mombatha mũno. You don't know that. Atoine tarab. Nĩ inaga cia damu. Ndamwĩrĩte ine aine cia Diamond. Ahoririe microphone thori ai bad ni tũgũconoka kidogo. We kidogo mwana itu ni araina normal. Elo na ala. Roho yangu. Maskini roho yangu mimi. Imwe kimwana rumia microphone na wine mugitaine cia kamaru na ndigakuigua. Next week na kamada wakioi. But yes, that's that. Na mugithi by then urathi wega. Proper. No hena handu hamwe turathi uguo tukagwa kigera. Kuningiri. Kwa nini kama mtu niki kiratuma andu mathi gwibundithia kuina? By the way, atiki singing squeeze imekuwa skill. Ungathi thukuru. Ama nita did I understand kaundu kau. Ngoretwo ngiuria kaundu kau. Actually nimekuwa nikitaka kupost TikTok. Is singing a skill ama talent? You know, as long as it's bringing money, as long as no itaru nita ujirite tiriri ni biashara tori dagitari digathi guthomera udagitari ngetha digathukome, you know. Udagitari ni skill. Udagitari ni skill. Yes. No diaciaritwo di dagitari ne makana tima ko dathomera nigetha njike ate thukome, you know. As long as it's bringing money on the table, skill ni ukomia an nigetha aikotara runa mundu tocio turu for example ndagithomera udagitari no iko no hote guthomera wini na ineri thomera music ni makete muno. The last time I checked ndeciragia music ni talent. Ndiko ni twikite skill ni no thi thomera by the ni thomagiro ni guthomera music kuria njui ni guthaka instrument. No vocals training na kicio ni cifatie ni ngothi ni cifatie ndathie kirafu ndathi ndarugama ndetia ngiri ndukahoreria microphone. I swear ndukahoreria uthie mundu wa kuhoreria microphone nikio kwanja wahoreirio ni kwaga skill. Wina talent no nduramitua skill. No ndurina skill uramisha pen. Wina talent no ndurina skill. Actually hiyo kitu imekuwa ikinisumbua for a while. Nashanga sijui na text based yangu akajira ati ndathie kirathi giake ati ndathi guthoma ke music gakwe athi guthoma gita ke gwire kaundu kama you see kuina ni ithu tuhuthagiria tari gugu urahuthiriria kuri training ikago ya vocals na ifanyanga online. Sasa wewe kwa nini unatafuta kama uko na talent? Yangu ni ile ya kusharpen vocals na kayazo maragira ki eshitaki ni takimenya rigi ngaigwa kwaja mundu ni na offbeat gamba kurakara nikio arathie guthoma ega mundu koru muno we ana ni moja there thukuru otire waithirire online ingigithoma bado uthome ki kwanirira kwanirira no nyende muno kwanagirira ta inywe kwanirira uthie thukuru kamenya kwanirira no githio muthe ndiragerio muthe ndiranirira ni kumemera ki uretha kwanirira kwanirira ni mwanagirira by the way twinao mwanagirira kumemera tie ni kureta kwanirira kana niki kwanirira mukiina andu aria mainaga riu ndona taru muthe ndirahota kwanirira koguo riu kwainaga thiethe uganagirira ni ganagirira you project your voice we waragia kahora wina thukumite cigana one hu kini kiuria kiega mwaria wa kahora no ndiraigua ni thiete guthoma we uraina kahora ri wigirire cigana na haria maranirira ri wina ndaci cigana mweri tiga ya embassy ya and ya zero budget we okete ngai okete mwathani tondu no kahora murio kera manirira mathukume ogemenya ria jiguaga ore yoto ciageira cama maendere adakomenyire ire ndaigua undu ta uyu
ngonaga ngoro gatithia kũhũra ngerirĩria gũkũhĩmbĩria ngaigua ndĩhinge kũrĩa ona kũnyua oe Ngai ũtuĩke wakwa ngonaga ngoro gatithia kũhũra ngerirĩria gũkũhĩmbĩria ngaigua ndĩhinge kũrĩa ona kũnyua oe Ngai ũtuĩke wakwa ũyũ nĩ wendo niĩ ndĩna ma ũyũ nĩ wendo umĩte ngoro ũyũ nĩ wendo niĩ ndĩna ma ũyũ nĩ wendo umĩte ngoro Ami amor, te amo, my love, chamnyetenie, nikuite jina gani wewe, igananio na uthaka waku, ohana riũa rũcinĩ, kana mweri ũreke makia, thauti yaku horeru, ũrĩa watonyoni rũcinĩ. Girl, you give me goosebumps, you make this life sweeter. I swear I don't wanna let you go. Nadio ekora wendo yoradie, but I swear baby man no hera. Oyo ni wendo, niye nama. Oyo ni wendo, umete koro. Oyo ni wendo, niye nama. Oyo ni wendo, umete koro. Yeah. Don't get show. Tagwa Joge Show rwimbo ruthaka muno makiria ruratukinyiriwe ga thaa kenda ina ndagika 49 gako ni kwa Inoro FM ni muciĩ wa Otigino na rwimbo ruthaka rwĩtagwo Wendo rĩkũrĩa mwena wa YouTube channel ona TikTok nĩ Joge Show Joge Show Instagram Threads tiga Twitter no itahotaga kũhũthĩra ndago X kiwe nawe na wĩyambani yatigire wĩtũ sorry etago juicy na mimi siwezi jua tajua nilishindagwa kutumia situsubue wewe I was not able to use yado ale abo mutaithri ukora umeta kiria tiarwa nyandarwa wewe wauga no wauga sio murugamo wako we mundu wagweta etiwe wagweta uguo wewe yuga hiyo kitu ni complicated especially tani ndarĩkĩirie cukuru harĩ ũguo kiria no nĩ muomo kuhuthira kama ke tondu ni obini tugukuonia nayo tuonie gwika ati kuina kahora kuina yaterere jomo no mĩario watu waciugo cia kone cio banga kodema luke no ugire mundu akagero nĩ atuĩte getombe tuigue rĩrĩ yes kaundu ke haha uguo mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda omerera ma KJCA kũrekereria arutwo magĩtanywo kũingĩra senior schools kwambĩrĩria tarĩki 12 Januari ya mwaka ũkĩte. Mũtumia mwaka honoka gĩkuũ ciarĩra thutha wa nyũmba yake kũmokerwo nĩ rũthingo rwa nyũmba ĩngĩ mwena wa Kasarani na mbeũ njĩthĩ kũhingũrĩrwo gĩceceni gĩa gũthomera kambiuta taũni-inĩ ya Kiambu. Yo nĩ tũgũthiĩ acianda wega thaa 10 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Jeff Moga wa Waithĩra nĩ ũkana mohoro macio na kũrehere mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda arona ndagĩka nĩ ciathira. We have done by the way na thikũ ciana cireka igeranio nyingĩ mũno guo mũciari aga kepsea guo mũciari nyingĩ KJCA nyingĩ macoke meke form 4 nĩ guo mũciari ehe form 4 kan form ke nĩ wona tũheicio ciana ene taria ta mũciari ndeta mũciari no njuge kiria ciana ireka igeranio nyingĩ mũno ta mũciari wa CBC kana na mwana oko ndingĩaga ũguo mũndũ kiria arĩ hama burutari au nĩ wahurire mbegũ mũthuri thikũ ici mũciari ciana nĩ ireka igeranio nyingĩ mũno kiu kirarĩkire nĩ gĩake
Kenya Junior Secondary School whatever kira kagero class ke ni grade 9 Well wale kina grades de waga tene ona akorwo tene oguo no ndakigo ndarikirie akigo ndarikirie agwa ndatigeire githomo form 4 ni ugatheria ndageretie ugwicirie athomagira kwa mundu muci mwana wene wa muria umuthi niwe kiri akamba umuthi akuria ki mundu uyu umuthi ni akuringiria muno orera onyitire mama guo hau no ho ngoro citire ganire au no mureganire haria ungureirie hau no hodeto citu na cirekanire acha ti gukuria gitio mwana ndi mama guo ini kangurathime muri thie murathime tirikarathimo kihanagwo moko matheri ni ukio kimbite kindu asa dira mwana anwa ni ukio rathimo kihoyagwo nego kana muratina etiguo urathimaga andu no mwega ni sawa no kagora gwakwa ni ndugaga karathimo na indo ciakwa andi na ngoima cie hau aterere cia muthemba wa thungura aterere mwana uyu uramurathima acoke we ni ndoigua ngure gwake ngure gwakwa is it fair abe aume tondu ona kuria guthie kugura abe ume acoke riu okay ni aume na jawa ngiti ruo kenaguo tauga kwa heri mwana itho inuke athungura igiri ni thengio muno ni tondu wa muthenya ucio no agithie wega na ndi mukenu muno na ndi mwire rucio mugoka Kikuyu Urban Festival okay joke no geithanie ndi na list geithie mami Jerry ekuri uguo merangine nikema merangine kara baba egwitwo Peter Chege mari hau uguo geithie ga sister gakwa getagwo Helen sister gakwa getagwo Shiro Jobu witu geithie Katempa geithie mutumia akwa itari ndrona geithie mafans othe akwa na mafans othe Inoro FM na ndimere Ngai amarathime na merere ka Ngai akamatirira ni twarikia show na magwethe kure mwana wa TikTok Facebook kila mahali TikTok Facebook ni Joge show yes kila hadu thank you na ndakena we are very happy atene ukire gutucerera we go home yes basi tutangaja thank you so much muthikiriria muthenya wa rucio no muthenya happy Jamhuri Day itakoja mwanya thina bye bye and bye bye for now thank you muno gena muthenya mwega no tinde wega muthenya wa muthenya wa Thursday rucio ni Jamhuri tugicemani muthenya wa rucio nigetha tukoro tugikenerera mwago wa kindu gigwitwo thigoko ni wambiriria riu ni wahura safi tugutige moko-ini mega muno ma team show na ndona mundu gwitwo Njuguna already ni akinyite guko that is right mutikiri oho muno na ithio turi amenyerere ni turi mwathani ni mwega onehu jamu yana hoa barayo we ni ukuga atia muikaikanio ndoi ni gukwanagiriro kigerio onehu so barabara cikaikanĩtie ikarigithia however no turagikinya ni ndo itu Mr. Ngithemeka kukuna mutitimuko wa ngari abana muikaikanio mutitimuko ni guteng'era mutitimuko wa mbwe onehu ikagatia ni urariga karibuni sana asante mugoro mugitwarithia session na mbere na yue muthie wega thank you so much Ayombirei mundurume na muyanoi wake kuna Niguaromei au neotuli Niguaromei au neotuli mumenyage Aromeo kai nemuririkanie makipigwa nae nemwariganirwo kuria tumete na kuria turorete Niguaromei au neotuli Niguaromei au neotuli mumenyage Mondoromei negetuge Gagutiai wainamana
Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Twajemesie Muiguarome Nikanoroi Ale musie Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Ningaromei Leotagi Nameragoi Aromenido Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Uyawa mai Mundurume Diwe kyangoi Nae kiko Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Indo siadei Siadakame Nesiaromei Kumotene Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Jaba seitai No arume Nakoleidiai Niko arume Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Aruto jesoi Mare arume Abejerie Mare arume Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage Ona ngondoi na meaka atoraniai no arume Iguaromei au Leotoli Iguaromei au Leotoli mumenyage etagwo Makivi James aruru itagwo hau neho turi rwakinya gatha 10 guku ceceni hakuhi nawe ihinda riega maria kuigua mohoro na njira ndaya thutha ucio turike gucwacwa mwamba ucio gikane mwega ona niuganitwo ni arutwo KJ baba nisja Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Anoyo seseni eri hakuhe nawe Inoro ene Inoro Osiewa deore Inoro Dotu hagia tuyo Ekwa korati gianginya muro kairete Inoro ene Inoro Osiewa deore Inoro Dotu hagia tuyo Inoro hwaine Maumirira ma KJSEA kurekererio arutwo magitanyo kuingira senior school kwambiriria tariki 12 Januari ya mwaka ukite. Mutumia umwe kuhonoka gikuo ciarera thutha nyumba yake kumomokerwo ni ruthingo rwa nyumba marigainie mwena wa Kasarani na mbeũ njĩthĩ nĩ mahingũrĩirwo gĩceceni gĩa gũthomera kompyuta taũni-inĩ ya Kiambu. KJSEA assessment result will be accessed through the link https://kjsea.nec.ac.ke. Learners will be required to enter the assessment number. We have been complaining about this building since the word go, but all I can say is that I thank God for Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte.
Minister wa githomo gũkũ bũrũri-inĩ Migos Ogamba nĩarekereirie maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya kenda gĩa KJSEA na kĩario wabici-inĩ nene cia kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Migos augĩte nĩguo aciari mamũkĩre maumĩrĩra ma ciana ciao mekũbatarwo kũingĩra rũrenda-inĩ rwa https://kjsea.knec.ac.ke. oro rĩngĩ aciari megũbatarwo kũingĩra rũrenda-inĩ https://kjsea.nec.ac.ke na mekire assessment number ya mũrutwo nĩguo maumĩrĩra mau meyonanie. Ladies and gentlemen, individual 2025 KJSEA assessment result will be accessed online through the link https://kjsea.nec.ac.ke. Learners will be required to enter the assessment number and any one of the names as per their registration data for the 2025 KJSEA assessment. The results will be accessible immediately after this function. Amonogo minister ũcio ugĩte arutwo makambĩrĩria gwĩtwo mathukuru marĩa mathurĩte kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩguo makaingĩra mathukuru ma senior school kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Ihinda-inĩ rĩu augĩte gũtirĩ na mogarũrũku makinyanĩirio marĩhi-inĩ ma bithi na ũguo arutwo acio makarĩha o marĩhi marĩa makoretwo magathĩkĩtwo. The placement exercise will start next week and is expected to be completed by the 20th of December 2025. Grade 10 learners will be expected to report to their respective senior schools starting from the 12th of January. Ladies and gentlemen, to foster access to basic education, the government will continue to provide capitation at the approved rate of 22,244 per learner per year in senior school. At the same time, we wish to emphasize for the avoidance of doubt that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. The prevailing guidance from the Ministry of Education on the amounts payable will continue to apply as has been the case. Tũgĩtigana na icio, Trufena Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 22 nĩaingĩrire ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thutha wa kũbunja rekondi yake ya hau kabere ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 48 rita rĩrĩa akĩhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 na mũirĩtu ũcio augĩte arĩ ahĩmbĩrie mũtĩ bũrũri-inĩ wa Brazil hĩndĩ ya kĩgomano gĩa COP30 no hĩndĩ akĩimwo marũa ma kumagara nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga augĩte mũirĩtu ũcio nĩwe wahoire rũtha rwa kũhĩmbĩria mũtĩ nja ya wabici yake kũrĩa anyũrũrĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra na kũnyenya wĩheani wa mũirĩtu ũcio ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra marĩa matũrigicĩirie. Ambĩrĩirie rũgendo rũrũ anyitĩrĩirwo nĩ a number of friends makoretio nĩ Fidelis wa Mĩtĩ mheshimiwa witũ Consolata na angĩ. Rũgano rũrũ rũkĩambĩrĩria ona kũu January. In fact, magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ Brazil COP30 na makĩambĩrĩria mĩbango yothe. Kairĩtu gaka gakĩambĩrĩria kwĩruta Portuguese nĩgetha gakahota kũarĩria andũ ana kũu. Gakĩheo andũ 10,000 arĩa magĩrĩire gũkorwo manyitĩte mĩtĩ marĩ support yako na gakĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa rũgĩthiagwo. Rĩrĩa gwakinyire accreditation kũhĩtũkio, ona ningĩenda kuma bũrũri ũyũ no nginya ahĩtũkio nĩ the relevant body. Nĩ wakĩigua karũgano kau, maratathi magĩthiũrũrũkwo nginya thikũ igĩkinya cia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Brazil. Rĩrĩa kagĩire gũthiĩ mbere ya mweri 10 gũkĩhĩtana gagĩtĩra. Gatĩra Trufena agĩũka wabici. Nĩtwethete mbeca cia tigiti na tũkabanga ũrĩa gũthiĩ akĩnjĩra nĩ kũrathũkire. Mũtumia ũmwe arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa rũthingo rwa nyũmba ya ngoroba 7 ĩrĩa ĩrathiaga na mbere na gwakwo itũũra-inĩ rĩa Season mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũgwĩra nyũmba yake. Mũtumia ũcio hana therũ augĩte araiguire mahiga ma gwĩra nyũmba ĩrĩa araikaraga ya ngoroba ya kana kũrĩa aracokire kũhonokio nĩ andũ a itũũra. Na torĩa Jathani Kamau aratarĩria maabitha rũhonge rwa kũramata mĩako gũkũ bũrũri-inĩ NCA nĩ marũgamĩtie waki wa nyũmba ĩyo.
I couldn't move. I was just screaming, Jesus, you never fail. That were my words. I can't tell you who came in. I can't tell you who broke. Aihuritwo ni maithori Zero muikari wa season agitumia ukungwira thutha wa kuhonoka gikuo ciarera. Muthenya wa ira hurukite gwake nyumba gorofa ya kana niguo mahiga marambirie kuingira thiini wa nyumba yake thutha wa ruthingo kugorwa nyumba ya irako iria mariganitie na nyumba ya ikaraga. Mimi nilikuwa tu kwa nyumba nikichana nywele nikasikia tu nimeangukiwa. Hizo mawe zote zikaniangukia, but we have been complaining about this building since the word go. But all I can say is that I thank God for everything. Jesus has saved me. My God has saved me. Amen. Nire twiracugire andu maikara hakuhi nake ukorwo magiuka kumuteithiriria kuna na komirwo ni mahiga manene na gucoka kumuoya na kumutwara thibitari. Nilikuwa third floor and then nikasikia mawe kikianguka. It often does that when inaanguka, but tunasema it's normal. But she was on the bed. It came with the roof, the ceiling, juu yake. When I heard the noise, I live on the ground floor. Getting up here, I found people already breaking the door. Looking on the window, we only seeing the hair. Almost 3 stones, blocks of stones on top of her. Aikari makonvietia waki wa nyumba no makiwa ati ni uthiete mugaru na mendekithia ma waki wa nyumba mwena uyu. Chini ni estate, ni controlled estate ambapo wanafaa kujenga nyumba kama hizi za 3 bedroom bungalow mansion, vitu kama hizo. So huyu jamaa alikuja akasimamishwa kwanza, ndio kuna control ya estate na nini, lakini baadaye ndio kaona nyumba imeanza kuwa sasa flat, inaenda 4th floor, 5th floor, 6th floor, complaints imekuwa mingi. I tried calling the lady that the building belongs to. I told her yesterday we talked very well. We've been going forth since August. Been telling you we need precautions because you can see down there's an X, meaning the building was not supposed to be there. Ni macokete makauga ruhonge rwa NCA ni makroto makiruta mukana wa nyumba yo kurugamio gwakwo. Riu NCA ni marugamitie waki wa nyumba yo. Riu aikari makienda uthuthuria baragi nyokoro gwitafanio. Hapa si hata serikali ifanye nini, because trust me, that building is not strong. For a building to go like ianguke ukijenga, it's not a strong building. Kama hatua itachukuliwa, we expect a lot of damage very soon. You never know when it can go down. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Tuthie kaunti-ini ya Kiambu na ceceni ya guthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa kompyuta hamwe na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ hingũrĩtwo taũni-inĩ ya Kiambu, mbeũ njĩthĩ magĩtanywo kũhũthĩra ceceni ĩyo gwetha mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na minista wa mohoro na ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ William Kabogo nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ matikae kũgonderera ĩndĩ mahũthĩre mweke ũcio gwĩtongia. Nĩ mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki ũratarĩria. Ceceni ĩno nĩyo ya mbere kũhingũrwo taũni-inĩ ya Kiambu, na kũringana na mũmbunge wa Kiambu Machua Waithaka arendekithia ceceni ta ici kũhingũrwo matũũra-inĩ. Dumberi ward has set the pace, but Kiambu constituency has forward. To fully realize the president's vision in the bottom-up transformation agenda, we humbly request the ministry's support to roll out similar hubs in Riabai ward, Tinganga ward. There is a massive demand and our youth are hungry for skills, opportunities and digital livelihoods. Konza Technology City na ruhonge rwa ICT bũrũri-inĩ makĩranĩra kũgathĩka macini cia kĩrĩu na kuongerera mĩnyugĩ ĩrĩ na hinya na ĩrĩ na ihenya nĩguo andũ anyinyi arĩa merutĩire gũthoma na gũthũkũma nenda-inĩ makaga kũgirĩka. Mpaka tuhakikishe that our young people are able to get benefit from the digital work opportunities. And I'm proud to say I have already been paid the work that I've done, and we are still waiting for more tasks to be sent. I could come there and use the computers at the beginning. I'm looking forward to register my business officially to work with more mini clients. Those digital jobs are there. Kindly forward them to the hub. All these graduates are prepared to do a lot. They can do web design, they can do the data entry, they can do a lot. CS wa ICT William Kabogo akiuga minister a thirikari matiagĩrĩirwo nĩ kũgirĩrĩrio kũhuhĩra thirikari coro na gũtambũrũkia ciĩko njega iria thirikari ĩkĩire a Kenya matũũra-inĩ. Ni ya kujiajiri nyinyi wenyewe. Mheshimiwa Rais amepeana kompyuta zaidi ya 200,000 ndani ya Kenya in the last 2 years. Ũhingũri-inĩ wa session ĩno nĩho Kabogo ahũthĩrĩte gũtarĩria maingĩ marĩa thirikari ĩbangĩire aikari a Kiambu na kwanĩrĩra itanya rĩake rĩa kĩũteti. Juzi nimeona mtandaoni mumeanza kuulizana ni nani atakuwa spokesman wa Mlima. Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake na akastaafu. Mnaenda tu kama uliejera. Niendiganete.
Nimekodo maga mwarererie. Ogearagia na Kenya. Tuwache kupotezwa jamii. Sisi hatuwezi fuata mtu ambaye hana mwelekeo. Handu-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yũrĩtio ĩrekererie mbeca cia ene kandarathi nĩguo mahote kũrekereria tabarĩra iria mambĩkire matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio thutha wa mwene kandarathi ũrĩa ũrathondekaga barabara cia gĩcagi kĩa Ngong'u gũtiganĩria wĩra ũcio agĩtetia kwaga kũrĩhwo ona thengia ya mbeca cia tabarĩra ĩyo kũrekererio nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Waki wa barabara cia matũũra ma gĩcagi kĩa Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na iria irakinyanĩrio rungu rwa ũteithio kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ nĩ wambĩte kũrũgama. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte aikari na arĩa mathukĩirwo kũrũgamĩrĩra waki wa barabara ici na ciũria kĩondo rita cia kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Na rĩu nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa bara ĩno gũkorwo twĩnayo ĩna rami. Nĩtũikarĩte mĩaka mĩingĩ na ndĩrĩ na rami. Rĩu nĩtũragoca Ngai ona gũtuĩka mũrandi nĩ ũrũgamĩte. Hoya Ngai tũikĩrio mbeca ingĩ nĩgetha mũrandi ũthiĩ na mbere nĩgetha ũrĩkĩrĩre. Tondũ andũ mena ciũria nyingĩ na nĩithio mathurire twĩta komiti nĩgetha tũhote kũmarĩrĩria na gũtwarithia mũrandi ũyũ na mbere nĩgetha ndũgathiĩ mwena ũngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩyambĩte kũrama hanini no thĩ tweka mũcemanio na twaiguithania barabara gũtirĩ barabara ĩtarathondekwo na gũtirĩ nginya ĩtarathondekwo maũndũ mothe mekwagĩrĩra mothe. Ũguo thutha wa thikũ cigana ũna maũndũ macio mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ũguo wananchi a gĩcagi ingĩmwĩra wega biũ mũkirĩrĩrie na mũtige gũkorwo mwĩna pressure barabara irathondekwo ciothe gũtirĩ andũ haratikwo. Nĩ kumana na ũguo rĩu matabanĩtie mũcemanio wa kwenjerana kinyi na kũrĩa kumbũkĩte atĩ mwene kandarathi ndarĩ ararĩhwo mbeca ciake ona thengia wacio gũkorwo irekereirio nĩ bengi nene ya thĩ ta ũrĩa Bereri Mwaura MCA wa Ngong'u aratarĩria. Na nimefuatilizia mpaka na watu wa national government, nimefuatilizia na watu wa KISIP, nimefuatilizia mpaka na watu wa World Bank and I've been able to determine that the problem is with us, the county government. Kwa sababu pesa zinakuwa released from the World Bank level, zinafika kwa national, zinaletwa mpaka kwa county, lakini kwa county zinakwama. And we want to know the reason as to why. Kwa nini kila wakati contractor ki-raise payment certificate hii malipo inachelewa? Na hii malipo ikichelewa inarenda contractors wetu not able kuingia kwa ground na kazi zinalala na inaleta kelele katika mitaa yetu. Tumeelezewa hapa kinagaubaga kuna mifereji ilikatwa katika umradi ambayo ilikuwa na supply maji kwa watu. Sasa saizi watu hawakunywi maji. And you know, as much as the road is very important, lakini utakompea maji ambayo ni maisha na barabara. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle litũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Aikari itũra rĩa Mjambere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombasa nĩ matetetie honge cia ũgitĩri mwena ũcio makiuga ũgitĩri nĩ ũkoretwo hagũkĩte na njĩra nene. Maugĩte biacara ciao nĩ ihotomete mũno makĩũria honge cia ũgitĩri ciĩkĩrĩre kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra na makĩũria nginya thirikari ĩkĩrĩre gwĩkĩra matawa ma ũgitĩri nĩgetha mahote gũikara matarĩ na wagagu. Mwandĩki Francis Madi nĩ warĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aikari a itũra rĩa Mjambere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombasa rĩu nĩ matetetie honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Makĩaria ofici-inĩ cia mũrũgamĩrĩri wa wodi mwena ũcio, aikari aya moigĩte nyanake ciĩthaĩte na mabanga ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ na kũrĩa kiumia gĩthiru merega kũraga ũmwe wao. Kwa majina anaitwa Ahmed Mbarak maarufu ananiita Badimaka. Ni jambo la kusikitisha, hivi majuzi tulimpoteza mmoja kati ya majirani zetu, aliathiriwa na vijana wahuni na kwenda kupoteza maisha yake. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na usalama, na usalama mwanzo unaanza mimi na wewe, alafu inafuatia hizi taa za mulika mwizi ambazo ziko. So sisi kusanyika hapa ilikuwa ni kuleta malalamiko kwa ward admin, kuwaelezea ni jinsi gani tutasaidiana na wao ama sisi kama jamii watatusaidia wakati tunaenda katika hii festive season. Aikaria ya moigĩte kĩmwe gĩa itũmi icũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri nĩ kwaga matawa ma barabara, magĩthiĩ na mbere na kuuga thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie biacara ciao gũthiĩ thĩ. Kwa majina naitwa Viva Nakot, mkazi wa Kadongo Mjambere. Kuna wanabiashara ambao wanafanyanga kazi hadi saa 4 za usiku, saa 5. Sasa huwa hawezi fika hadi hiyo time kwa sababu taa hamna. Wale ambao wanafanya kazi
usiku wenye bodaboda pia wanaogopa hadi kutufikisha huko kwetu vichochoroni. Ndio kama mimi nakushikisha barabarani wewe nenda. Sasa wewe ukienda roho iko mkononi. Upate na wale askari ambao wanachunga pale uwanjani matukutuku ndio akusindikize na si bure mpesa. Umarori honge cio giteri cigacirithio giteri mwena ucio muno makiria hindi no twerekeire hindi ya mambura ma kirithi mathi na mwaka mweru. Kwa majina naitwa Mwinyi Mchande, mimi mzee wa mtaa wa Mjambere. Jana yenyewe hapo kwangu nyumba ambazo naangalia mimi kuliibiwa injini ya gari hapo. Kuliibiwa kama saa 7. Kuna visa vingi ambavyo unasikia vijana wa mapanga wanapiga watu sababu hakuna taa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa David ambaye ashazikwa, alipigwa vibanga akauliwa. So masuala mataa kutokuwa inachangia sana. Adoine ha Inoro FM kumago kugicwa-ini kaunti ya Mombasa ni nditago Francis Madi. Na riboti ya Madi nĩ yatũtirihĩra mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra matamona cia handa thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM.